Ameshuta kaunti-ini ya Narok ni mutongoria wa bururi William Ruto oima igongona-ini ria gucokia ngatho ria minister wa maria maturigicĩirie Soipan Tuya atongoria a ikĩro itiganĩte magikinyia igongona-ini rĩrĩ. Ndũmĩrĩri ya President na atongoria matiganĩte igĩtugiria utongoria wa Soipan ari umwe wa atumia mũgwanja arĩa mamũrĩtwo ndundu-inĩ ya minister thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza. Ashikaru cia mbunge igĩtanywo gucokereria wa kerĩ kiumia gĩkĩ ndereti konainie na mutaratara wa kigina wa mwaka wa 2023 nĩonekanire gwĩkĩrĩrwo aritie President William Ruto magikinyĩririe kumethukira ũritũ. Nimesikia wajumbe wanasema ati wataangusha mswada ya housing. Mimi nataka niwaambie hawa wajumbe wamekaa hapa wote na wale wananisikia wote anapewa milioni 30 kununua nyumba. Tukirudi bungeni, kwa sababu nimeona pia media yote iko hapa, mjue ya kwamba hii kitu sisi tutapitisha. Na nilisema na nirudie, serikali haishindwi. Ona gũtuĩka aingĩ a ambunge ngwatanĩro-inĩ ya Kenya Kwanza nĩ maranyita mbaru riendekithia rĩrĩ, Ruto oigĩte no nginya arĩa makaregana na riendekithia rĩrĩ makamenyekana akĩendekithia mutaratara wa wĩikia wa kura mbunge-ini ya bururi ũkanikwo king'ang'a-inĩ. Why would you be opposed to making sure wenzetu wako na nyumba ziko na choo? Why would you be opposed to making sure wenzetu wanaishi kwa nyumba ziko na maji na stima? Mimi nangojea wale wabunge watakuwa ukule bunge ni tuwaone kwa macho kwamba wao wanapinga ati ajira ya hawa vijana ambao waliwapigia kura. Kũringana na President, atongoria arĩa maramenereria mendekithia maya arĩ nĩ hamwe na riendekithia rĩa kũrenga aruti wĩra gĩcunjĩ kĩa 3% mĩcara-inĩ yao nĩguo gũteithĩrĩria waki wa nyũmba cia raithi, nyendu eyendi arĩa mariganĩirwo nĩ mabataro ma mũingĩ thutha wa kũiyũkia utongoria. I am waiting for the members of parliament who will go and vote against the plan to give these young people, majority of them, their voters. I am waiting for them to go and vote against the employment of these young people. Handũ-inĩ hake mũnini wa President nĩ athiĩte na mbere na gũkĩrĩra atongoria ngwatanĩro-inĩ ya Azimio nĩ gwĩtũkania mĩario-inĩ yao, akiuga gũtirĩ hĩndĩ mangĩthing'ĩrĩria ũthii wa na mbere no nĩ mararegana na kuongererwo kwa magoti. Nyinyi kama mbunge wetu wanasema watu wasilipe kodi, asilize barabara kwa sababu itatoka. Ona gũtuĩka mũtongoria wa bururi nĩwe wĩna wĩingĩ wa ambunge mbunge-inĩ ya bururi, Senator wa Busia Okiya Omtata nĩerĩga kũhanda cira igoti-inĩ rĩa kũregana na mutaratara ũyũ akiuga nĩ ũragarara makĩria ma icunjĩ 30 cia gatiba.